Kora to kwera na iheja. Gego muru menyaga aria makwire mwezo kwe muru menyire. Ora muru menyire. Aria makwire mwezo. Ire itonga. Maria thedi. Kore muru menyire. Asa. Ematire mucari. Kore muru menyire. Oguo guti muru ngemenya. Mundu ni aragia rire muoyo. Akera gwate ngania aragia. Augaga. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thiini wa tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC ngakunyita ogeni thiini wa tabarĩra itu ira tukuharirie muthenya wa umuthi nigetha gutigira ati maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira uranyamukira imwe kwa imwe kumagia county ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu ino itagwo wadi ya Gaturi na ritura riri ritagwo atia itura rĩtagwo Kĩrigũ. Good. Na ritura rĩtagwo Kĩrigũ kuria tukite guku ni tondu wa guguceria nigetha ukorwo kimenya hi maundu makoretwo mahana atia. Ngwiraga tuguceragia bũrũri wothe nigetha ukorwo kimenya uria andu maroikara miikarire yao nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Gitumi kiria kinene gitumite tuke guku ni tondu ni tuokire guku kwa Man Njuki na Promito na tuikwira muthenya umwe ni tugacoka nigetha tukuonithie hi maundu uria makoretwo mahana. Umuthi twacoka imwe kwa imwe kuma Nairobi tuoka guku mwena wa Gaturi nigetha gutigira ati ni tukorwo tukira maundu maria mothe twakoru tukiambiria tuko tugika atia urikane tukurikana gete Promito meho nigetha gutigira ni mahota gukorwo magikinya kioneki giaku na njira ya guteithiria gukorwo kia nyumba na njira ya raithi muno na njira ya nguhi muno nigetha gutigira ni wakinyukia kuma kinya rimwe thini wa ikinya rira ringi akonyita ogani thini wa tabarĩra itu ya muthenya umuthi tondu twina Man Njuki ura tuko twe murata witu wa kahinda kanene na niwe tuka gucera nigetha tondu kuma hinda twambirie project itu twikone tukwambiria project ikinyite kuna nginya hau tukinyite ri tuhotete gwika atia ta Promito. Karibu sana thini wa tabarĩra itu. Thank you so much, asante sana. Turenda kwira guku nitukoretwo twina the funniest man in Gaturi etagwo Man Njuki. Man Njuki kwerwo ate ndungeithie. Ngeithikete muno. Makiria. Ona ngenete muno. Abotiga riu ni radikara njitagwo atia? Guikara. Guikara. Yes. Ni radikara muthuri uri etagwo atia? Uria ngengetagwo Kahari. Kahari. Kahari ni tisi. Kahari mundu munini. Ndata miaka yake ta yakwa. Tisinia bachara. Kahari. Ni mundu munini. Ni mundu na miaka minini. Kawe otete miaka mingi. Ni ndata miaka mingi turingihana Kahari. Aringira Kahari arumirire ikinya riakwa ati ni njurite. Kahari agiuka hari ni andu mwire atiriri. Ni andu mwire amenyere miaka yake. We ndi urite njira. Ni njurite njira ngerete githaka. Ngerete githaka handu ha barabara. We ugerete githaka riki? Ngerete githaka tondu ndina mundu. Tondu ndagia kwa mundu mundu gwitwo Kahari ayo kwa ri kihinganda giakwa. Koguo we ndi urite njira? Ni njurite njira. Oguo Kahari na ndimwire agere njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gwĩka atĩa? Agĩe mũndũ tene. Magĩe family tene. Ethe mũirĩtu. Aciare mũirĩtu. Egũcaria kũ? O ũrĩa marĩiguithanĩria ũcio nĩwe wake. Ndangĩhikio the. Ndangĩhikio the. Ndangĩhikio the. Nethe ũtekũmũhũra. Akũhikio ũmwe. Ũcio wa kũmũhũra ũcio wa kũmũhũra kwa njangiri. Gũtirĩ mũndũ ũgetagwo kũnjĩra mũndũ ngundi. Mũtumia. Agĩe kũmenya arĩ thũ wa mũndũrũme. Mũtumia ũranyua njohi. Tu ũcio ndakwĩra. Ũrĩkũ? Nĩ ndiakwĩra atĩrĩrĩ. Ũcio ũranyua njohi nĩ agĩte kũrũmĩrĩra sheria tondũ wa mũndũ wothe. Na mũtumia agĩe gũkorwo wa mũndũ ũmwe. Nĩ ndaria wega. Nĩ waria wega. Mũtumia agĩe gũkorwo wa mũndũ ũmwe. Na amenye kĩhiko nĩ aumire ahika akamenya acoka kwa mũndũrũme ũmwe. Ona ngera mũndũrũme mũtongu ndangĩthi kũrĩ we. Thank you murori wakwa tara ndakwĩra tũkĩte gũkũ na Promito no mũthĩ ndũgamĩrĩre mũndũ tagwo Jimmy Kagoni ĩko nĩtũgũkorwo twĩ nake nĩ egũtũkorerera. Promito makwĩraga we wĩna kĩe hau na wĩna kĩe ũrabatara gũkorwo ũgĩakĩrwo. Wathi gwa Promito makwĩraga hau nĩho maũndũ matuĩkaga ma gũcenjia. Makwĩraga atĩrĩrĩ monie kĩea wamonia kĩea rĩ mũgatarano ũrenda nyũmba ya bedroom 2 bedroom 3 bedroom 4 bedroom 5
makwira mwenda bedroom ithano ri mugatarana nyumba yo ri ingi mbeca cigana ona magagufandi 70% na yo kejifandi 30%. Nigetha riri ume gwa gukombora uke gwaku na promito materi horo wigie nyumba tu ya guikara aikono nda nyumba cia gukomborithia nyumba rigi no ambirie project neke ya kurikirira hau niho promito maraingira nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makoro magikinyanira hinda twacerire Man Njuki. Ano je mundu witagwo Karine gukuonia twamukoria gikara thiini wa nyumba eno tukimukora gikara thiini wa nyumba eno na nona nyumba eno ni nyumba irabatara gucenjio na ni nyumba irabatara gukorwo ikigaruruka na njira nene muno nona uri hana nona ni irabatara kurutirwo wira nigetha gutigira ati Man Njuki ni akorwo agicenjia promito magiuka guku na moka magitikira gukorwo makeni na Man Njuki na mari na Man Njuki makiona ni wega tukorwo tugiteithiriria Njuki kuma thiini wa kanyumba kau ari nako nigetha ahote kuingira thiini wa nyumba ingi njegega nigetha kuonia andu othe maratwirora atiriri ati onogo ni wenda gukorwo giakirwo it is as easy as ati ukorwo wina kia wakorwo wina kia uthigwa promito tondu tukuonia nyumba ira turakira Man Njuki iria tukite guku ta promito na twakorwo tukimacenjeria maundu ngurani nigetha gutigira maundu mothe ni matuika makorwo magikinyanira geithia andu aria maratwirora Man Njuki geithia andu aria maratwirorera ndamugeithia muno mageithia ahudi ndamugeithia muno ona inyo coke ngatho ndamugeithia muno na kayo kanene nigua ta maraigua ni maraigua ndikimageithie geitha kai mugane nyo muraka Like atorera igua Man Njuki akiuga mabundi mesa iti nigetha makorwo magiaka riu ri kuma ria twirigaine maundu maku makoretwo mahana atia riu maundu makwa ni oguthiĩte gikenaga gikeno kinene ni undu wa kurutwo rũĩ ni gwakirwo nyumba njega kũ ni gwa kurutwo rũĩ kanyumba kangĩ kararĩ ho gatarĩ na mbica na riu hanĩte ta mũndũ ũkomaga nyumba haku ya muthamaki nyumba ĩrĩa njakĩirwo nĩ nyumba hana promito magũikĩtie mbere biũ kũnjikia mbere biũ ona andũ nĩ magegetaga itheri othe itũra rĩrĩ ritũ ya location sub location ni magegeta muno matimaigua mundu anakirwo arafu no gutire thiini wa itura riri othe gutire nyumba teno kanyumba urona kahana atia nyumba ni thaka biũ nyumba ĩyo nĩ thaka na andu a gaitheri ni mamakĩte muno mauga mundu ũcio nĩ mundu mwega ni gwakĩra mundu nyumba riu kĩũria nyumba ĩno ĩhana atia tũtarĩrie ũrĩa ĩhana nyumba ĩyo nĩ thaka tondu ĩna gwa gũkoma ena table room na nĩrĩ na kitchen nĩrĩ na kwa kũrugĩra ona babu nginya babu ĩrĩ kuo nĩko ndegwa rĩu nĩ ndĩrakoma ta mũthamaki tene wanjĩraga wethambagĩra kũ ndethambagĩra nja mathaa igĩrĩ ithetha ĩmwe nĩgetha ndikonwo njaga mũndũ agĩkĩenda gũkĩonwo njaga nĩ nyamũ ya kũhithwo nĩ thiri ya mũndũ nĩkĩ gĩatũma wende gwĩthamba hwaĩ-inĩ nĩgetha ndikonwo mwĩrĩ rĩu wetagĩrĩra gũtuke rĩu rĩetagĩrĩra gũtuke na rĩu thaa ici nĩ kũronania haya kũhingũrĩrwo na ndĩthambe o ithaa rĩothe bata nĩ maĩ makorwo matirĩte heho gũtathambaga na maĩ mahehu aca ndigĩthamba na maĩ mahehu tondu nĩ kũrwara limonia ndarwara limonia na ĩgũtuĩka limonia wamenya yambatagia andũ ũguo ndigĩkenda kũikia limonia-inĩ wera kahari we nĩ ũrĩte njĩra niĩ nĩ njũrĩte njĩra tũnjagĩrie ona gĩokorwo rĩu mwanake ũcio ũratũhũra mbica akorwo arĩ kĩhinga nda ũguo niĩ nĩ njũrĩte njĩra na ndigania agere gĩthaka-inĩ agere njĩra andũ a kũgera gĩthaka na thecwo nĩ gĩthukĩ nĩ ona nĩ mwanake mwega na nĩ mwendi andũ rĩu rĩ tondũ rĩu nĩ wakĩona nĩ ũkoretwo ũrĩte njĩra rĩ ũrabanga atĩa rĩu nĩ ũrabatara gũcokera magomano-inĩ ma njĩra rĩu nĩ ngorire tondũ na hakuhĩ mĩaka ĩrĩa ĩragwo ndathiĩ gũkuhĩria mĩaka ĩrĩa ĩragwo mĩaka 70 na mĩaka 70 ti ũmũthĩ mũndũ ona andũ amaciarĩtwo thutha ũcio wakwa ũguo andũ ngĩmenya wa mĩaka igana mĩaka 70 ĩrĩtwo yaki mĩaka 70 kwĩragwo harĩ ibuku-inĩ rĩragwo mĩaka no mĩaka ĩrĩa mũndũ agiĩ gũikara thĩ mĩaka nĩ mĩaka 70 wakĩria mĩaka 80 ũngĩkĩria igũrũ ya 80 ũkinye 90 ũkorwo wĩkĩrwo ĩtangĩhota
we mwene wa mune gwikua we mwene uka mune gwikua wanyita na ni andu ingi muno makao mai miaka 90 mathiete ona miaka 90 matikinyagia miaka 40 na group nene kwa wethiete riu we ona totigetie miaka igana ai miaka ndigetie Digemia ne igana to ka yo gemenya no ekanumire horo wa ihuku Ore ugaga digaga atia diwa mundu akiria mundu na miaka 70 akiria 80 agikiria na iguru Giko kikiru etangihota we mwene mundu gwikua riu kiurire atiri riu ko akua mundu wa kilo 200 mundu wa kilo 100 Leo ona mwene we mwene ake mundu gwikua riu kiurire tondu nyumba ino ndirariko ukoretwo gikoma ku riu no kuhe kiraro ohe ndonera ukomaga ku riu mugiga murata murata rungiaga o ha gukoma hingo riu rathondekerwo nyumba ni moi ni rathondekerwo nyumba amagegeta muno ana matire mono guo kuma riria miguri ambie kugayo kuma taumire gicagi matimona mundu rakiro riu na kiru kingi ni ati riu ni bangite ati riu nyumba ino tukimihingura ni gukorwo wina mutumia ro na wingi na mutumia ku nyumba ona maranyenda muno ati akenya ru mundu hanire tagwite tari na ndere irenda kugwa tendui maranyenda tari na ndere irenda guthi kugwa nderiku deno eno eko ira itoga maranyenda ndina danene tondu riri matibe onera ruru wanyita riu nyumba ĩyo njekeirwo ĩra mbeca nyingĩ makĩria mũgũnda ũrĩa hetwo nĩ baba riu we ndĩona ndĩkũgĩa mũndũ maranyenda mũno maroiga atĩa mauga ona wakũra we nĩ ũcogeta kamwana nĩ ũndũ wa nyũmba gũthakara nĩ ũndũ wa nyũmba ĩthaka na ndĩona nginya nĩ nyũmba ĩra mbeca nyingĩ gũkĩra mũgũnda ũrĩa njakĩte nĩ nyũmba ĩna mbeca nyingĩ makĩria iria njakĩte nyũmba thĩinĩ wa thĩ ona ndirona mũndũ ũngĩaka nyũmba ta ĩyo ũgĩakĩrwo nyũmba ta ĩyo andũ arĩa mataragĩrwo mbeca na kiro tũkũnjigua kũrĩ andũ mataragĩrwo mbeca na kiro niĩ mwena hakwa ona ko manaka nyũmba niĩ hakwa ndirĩ ndaigua mũndũ manakĩra rĩu na kĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ rĩu mũtumia ũcio rĩ ũrabanga kũingĩa nake nĩ ũracagũra ũmwe nĩmo maranyenda kũu na ndũramenya nĩ igana akĩrĩ ũtonga rĩu itekarĩte gĩkĩte thuti ya mamirioni rĩu maraiga marenda Man Njuki ũguo thuti yakwa ĩrahenia kũhenia maraiga marenda Man Njuki eni akĩ thahabu gĩkĩte thuti ya thahabu eni na nĩyo nyũmba thank you tũgũcokerie ngatho tũkire nĩ tondũ wa Man Njuki na tũrakwĩra Promito meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ makorwo makĩgacĩra ko warora nyũmba ĩno Njuki arakuonia marakanda kĩndũ gĩtagwo interlocking blocks maya ti mahiga makĩte nĩ interlocking blocks nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ kanyũmba kau nĩ very simple na kĩo Promito maroiga nĩ atĩ it doesn't matter where you are tarĩ gũkũ twĩ gaturi thĩinĩ koguo waigua mũndũ gĩtagwo Man Njuki akiuga na twĩ gaturi kũndũ gwĩtagwo gĩcagi na gũkũ nĩkuo twotete gũkorwo twĩka koguo Promito marakwĩra atĩrĩrĩ Promito no magũkore handũ harĩa hothe ũrĩ na magwakĩre mũciĩ na magwakĩra mũciĩ maica maku matuĩke ma gũcenjia toguo tũiga twakũria Man Njuki twamũkora Man Njuki na nyũmba ĩno gakorwo nĩ akĩirwo na nyũmba ĩno yaikara ta wiki cigana anga igĩrĩ thikiumia gĩa gatatũ rĩa thikiumia gĩa gatatũ ona matirĩ mona nyũmba yanateng'era ta ĩno ĩno ĩteng'erete ta ndege iria ciĩtagwo njeti ndege iria ciĩtagwo njeti iria ciĩtagwo njeti nĩ gũteng'era nĩguo ĩteng'erete nyũmba ĩno rĩu koguo toguo mwĩrori ũraigua nĩ atĩ nĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka within it's a very achievable dreams nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩũni nyũmba na njĩra njega ũguo rĩu Man Njuki rĩu tondũ nĩ Njuki hari nĩ akũnire nyũmba ĩrĩa araikaraga thutha wa kahinda gatarĩ kanene nĩ ũgũkorwo agĩcenjia nyũmba ĩno ĩgũkorwo ĩgĩcenjia ũtũũro waku na njĩra ĩhana atĩa Man Njuki nyũmba ĩno ũndũ wa mbere nĩ ona mũhiki ũndũ wa mbere nĩ ndĩrombwo nĩ ahiki wĩna ahiki ta igana matirĩ ithabu na ingĩ mũno makĩria ũracio nĩ ũragũkenia ũndũ ũrĩa ũngĩ ũracio nĩ ũragũkenia nĩ ũrangenia ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ndĩkomaga handũ hatheru nĩ ndĩrugagĩra handũ hatheru nĩ ndĩthambagĩra handũ hatheru nĩona ta kũrekerwo thitima na babu ĩrĩ kuo
Na korona ni atiriri niko kuiga nyamu itagwo TV na ndia TV no ni ko niko kuiga TV na ko tondu kwa igira thitima ya ndiete kagia thitima ndimione ukirigitha nyumba ĩrĩa ũraikaraga ukirigithania neno nĩ ũrona ihana atia? Nyumba ĩno nĩ ugithanio maita milioni ende akoma no itirwo nĩ maita milioni tondu ũyũ ngira hanaga atia rĩngĩ mũndũ watungana kanyumba kahana ta kĩoro na rĩu nĩ tũhetwo nyumba ĩtagwo conference Ogo ke he nyumba ĩtagwo conference no rakomaga irima nĩ rũgano ore igũrũ mũno eni rĩu koguo nyumba ĩno nĩ gũcenjia ũtũũro waku ona gũtirĩ mũndũ wanakĩrwo nyumba ta ĩno rĩu ona rĩu kĩndũ kĩrĩa ũrĩiga nĩ atĩ tondũ wera kahario nawe waiga gatagatĩ ka andũ acio marakwenda rĩ hena mũndũ ũmwe ũrona we nĩwe mwega nawe nĩ ndĩrona tondũ rĩrĩ tombo waku ũmbĩtwo nĩ Ngai ũtangira mũndũ ũrĩa ũreciria gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya we nĩ ũmwĩrĩte ũrĩa ũreciria ndimwĩrĩte no ndĩrakĩona atĩrĩrĩ ũũrĩa nĩ tawe ndingĩkua no ndangĩmenya ndũkĩmwĩre tondũ na nĩngĩakĩrwo nyũmba ĩno nĩ kagonie nyũmba ĩno yakĩtwo ĩ kagonie niĩ ndiamenya na njakĩre tondũ andokĩire kĩroko kĩmwe tene akĩnjĩra ng'adia nĩngũgwakĩra tithire tũrĩ na tithire tũrĩ oguo nĩ ngoro yake kwĩrutĩra rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio rĩ nĩ ũramwĩra nĩ ũramwenda ndiambĩte kũmwenda ndĩramwenda no rĩu na gũthiĩ mbere na kũnyenda makĩria tondũ rĩu njĩkĩte thuti ya thahabu na thuti ya thahabu nĩ nyũmba ĩyo ndĩrakĩirwo promito ĩra mũndũ ũrenda gwakĩrwo akĩrwo nĩ promito tondũ ndamwĩrĩte nyũmba ĩrĩa hipu atĩ ndamwĩra ndĩrera nyũmba ĩtagwo hipu hipu nĩ kuga atĩa hipu nĩ ici citaga maĩ mĩena yothe wanyita gĩkĩro ko gwaka ngimbo nayo ngimbo ngĩra ndĩna uma gĩkiuga atĩrĩrĩ tondũ no wĩna hinya wa mbeca na nĩwe ũranjakĩra rĩu nyũmba ĩyo ũramena wena nyũmba ĩyo ĩ thaka mũno we nyũmba thaka tondũ thĩinĩ wa ĩrĩ no gũtirĩ nyũmba ĩhana tayo thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ gũtirĩ nyũmba ĩhana ta ĩno nĩ wendwo agĩtonga mũno rĩu niĩ tagũtonga ndongetio tondũ rĩrĩ ũretoka gĩkĩrutĩte nda nene mũno kĩrenda kũgũithio nĩ ndai karĩri aca ti ũrerwo ĩno ti rere ũtakĩra nda ũtahota gũtua matua mata mbere kwĩna itongĩkorwo kũrĩ mũndũ ũngĩra atue mata kana mũndũ gũmatua nĩkĩ ĩno ũrĩa nda ĩrĩ nene andũ arĩa mena nda nene makona mbia no atuire nĩ kũrĩ aca andũ metĩkĩte atĩ mũndũ ũcio nĩ etangatha mũndũ wĩna nda nene na mbia nĩ etangatha atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ agĩgakinya hau agĩenderere ai mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrĩ na mbeca nĩ mũndũ ũrĩa akahũna rĩu ũkona mũndũ ũcio wĩtagwo kagoni mete promito nĩ njikĩtie mbere mũno rĩu kĩũria nĩ atĩrĩ kwĩna mũndũ ũngĩ wĩna kĩeha handũ Njũkĩ na no ende gwakĩrwo nĩ promito no mere promito nĩ maraka nyũmba njega nĩ promito mũndũ agĩũka kũnjũria na ndĩmwĩra nĩ makaga nyũmba mĩthemba yothe ĩrĩa ũngĩenda akorwo kwenda nyũmba ũrĩa kũringana mbeca kũrĩa ihana nĩguo megũgwakĩra ũguo nyũmba onakorwo nĩ yagwĩte maĩ na nĩwe ĩna rwembea no magũgwakĩra ũguo ũrenda magũgwakĩra koguo mũndũ wĩna kĩeha oke gwa promito nĩ oke kuo nĩ agwakĩrwo na ndĩronire ũrĩa mareka nĩ marateng'era ta ndege cia njeti gũteng'era biũ ndarakũiga mathi mathiĩte we rĩrĩa werirwo nĩ gwakĩrwo nĩwonaga tondũ ũcio gũkinyanĩra gwakĩrwo gwakĩrwo ndiaugaga nake kĩndũ kĩega ũguo koguo nĩ ona nĩ kanyũmba gathaka akĩ thahabu ĩno nĩ thahabu kuma gwa promito ĩni kumania kũrĩ kambuni ĩyo ĩni na kerĩ matiga kuga atĩ nyũmba yakagwo ĩhana o ĩno nĩ makaga nyũmba mĩthemba yothe design ciothe ũngĩbatara promito nĩ makaga wenda ya ngoroba magagwakĩra ona nĩ magũgwakĩra wenda ya gũkomborithia toyo nyũmba ĩyo ĩni nyũmba yatuĩka yaku wenda gũkomithia komborithia wenda gũkoma kuo ũkomage kuo na andũ aku bata nĩ magwakĩre nyũmba ĩrĩa ũrenda we anga nĩ makũgegetie mũno nĩ magegetie andũ a itũũra nĩ maraiga mwanake mũthuri nĩ acenjerio rĩu we tũgũgwĩta mwanake kana mũthuri kĩndũ kĩrĩa mekĩte we tũgũgwĩta mwanake kana mũthuri gwĩtwo mũthuri tũmĩaka nĩ ĩronania nĩ mũthuri ona ningĩ ndĩkũndũ ndĩragwatĩre ngari-inĩ thiathiaga we mũthuri ũyũ ndarĩkĩra we ũkĩrĩ mwanake aca onakorwo ndĩ mwanake mwena ũcio onakorwo ndiciarĩte onakorwo ndiciarĩte
nä manjätaga må thuri tondå rä rä wakinyia mä aka no nginya wä two må thuri na rä tondå kwä ragwo atä må ndå å kinyä tie mä aka ä yo no ahakwo må hu we ndwä tigagä ra å horo å cio å rå akwakwo må hu ä no kuga makiugaga ä na å ndå å cio ci å ndå mwega wa å kä hakwo må hu wagä gå ciarwo å rä a waciarirwo ona nä wagä gå ciarana rä u we å rera andå arä angä maciara we ndå rä waciarana we aca riciaranä te ndå rä handå wä kana handå aca ona itå ra gå kå ndå rä wacukwo rä u ä yo ä ä yo nä thia må ndå atä yo nä thia kä nä ciri ya må ndå rä handå karagara gwä ta mbamba aca no rä u kwä rä na mä aka rä u tondå wage nyå mba rä ndå gä korwo å kä gä a na må ndå rä u kå u maranyenda må no nä marahetå kä ra haha akä thuti a thahabu njä kä rä te ĩni andå a itå ra nä marakenio nä å horo å yå magegete må no tondå ona må ranga yothe niä ndä ndaigua må ndå wanakä rwo nä promito atä promito ndona må ndå å ngä rä u nerute auge nä aka no ndirä ndaigua rä u ndona rä u må tå rä re waku nä wacenjia biå akä te nyå mba thaka biå nyå mba ä ngĩendio ä gå re må gå nda ä no ĩngĩendio ta mbeca ta cigana ä no yendirwo ngiri magana matano hafu milioni ngiri magana matano nĩ nyingĩ itikĩrĩ nyingĩ rĩko kĩra ngari ũkĩra kũgũra no ũgũre ĩni ĩna mbeca na nĩ gũthiĩ na mbeca nyingĩ marĩke ngiri magana mũgwanja we no wende ngari ngai na nyende ĩ no mbeca ũkũgũra nĩcio itarĩ no mũhiki no wende ĩni ũcio ndũramba kũruta kĩrĩa bata no ũkinyanĩria ikĩro ĩni ikĩro cia kĩ ikĩro ndĩrauga ĩ mũhiki ndarathiĩ ũcarie mbeca atĩ ũkĩo mũhikie bata nĩ ũramwendana bata nĩ ũramwĩka atĩa mwendana tondũ na niĩ ngĩciarwo ĩ ngĩciarwo ti kũndũ ndathire kũgũrũ aca rĩu we kũguo rĩu mũndũ ũguo nĩ kĩndũ gĩa kũheanwo nĩ Ngai burĩ mũtumia nĩ kĩndũ gĩa kũheanwo burĩ indo iria iheanagwo nĩ Ngai burĩ nĩcio ũtangĩhota gũthondeka we mwene kĩa mbere nĩ mũtumia ona wendo nĩ mũirĩtu ũtarĩ kĩndũ rĩu nona rĩu nĩ ũgũcoka rĩu ũkĩgĩe twana ĩni rĩu rĩ kana ũcio ũraikia maitho ũguo nĩ onete na twana ũcio na akorwo tũu mĩaka yakwa nĩ mĩthiru rĩu ona ningĩ na kairĩtu nĩ ngona atĩ mĩaka ĩrĩa ndigĩtie rĩu ya gũkua nĩ mĩnini hena kairĩtu ka mĩaka 16 ndũkĩenda kairĩtu ka mĩaka 20 mĩaka yakwa nĩ ndakwendagĩrie gĩthaka mbere gĩkĩra gĩthaka kairĩtu tigĩre kahari tũtigĩre kahari tondũ mĩaka ndũngĩcokera thutha ona ũngĩenda mĩaka yathira no wathira mwaka ũrĩa ũngĩ wathira no wathira ndũngĩcokia na thutha waiga gũtara kahari atĩa tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kahari na ndĩmũndire atĩrĩrĩ ahikanie tene agĩe na andũ tene nwanyita wa mũirĩtu ũrĩa makũgĩa ndũgũ ndagacoka na thutha atuĩke mũtumia wake abatiĩ kũrora mĩtugo ĩrĩkũ akĩrora mũtumia ũhoro wa kũrora mĩtugo mĩtugo mũikanie na mũndũ ũmũmenye tondũ mũndũ nĩ arĩ mĩtugo mĩingĩ tũtangĩenda kwarĩria haha mĩtugo ĩhana ngari yacokoragwo na cuma ĩmwe ngari yacokoragwo na cuma nyingĩ ĩrĩ magũrũ ĩrĩ bũndi ĩgwa gũkuĩra andũ koguo arore kũu guothe nĩ kũndũ kũingĩ gũthiĩ akĩroraga nĩ ũkũmuonia twarĩkĩrĩria haha ĩyo nĩ thiri ĩni nĩ ũkũmwĩra kĩrĩa abatiĩ kũrora kũrora no kwaga kuma kĩhiko-inĩ mũtumia ũndũ wa mbere tondũ ũcio akiuma kĩhiko-inĩ ekiuma kĩhiko-inĩ aronania atĩ no ũmũũrie ũkĩmũria atĩ kĩwoca umĩte ũirĩtu-inĩ ngĩkũhikia niĩ ndauga no umĩte ũirĩtu-inĩ ũndũ ũguo ũkĩrĩ o mũirĩtu tondũ nĩ ũrathira andũ angĩ akindĩrie onake we mwene akindĩrie onakorwo rĩonaga irigũ akomĩrĩria wanyita rĩu nona rĩu we o toguo igakiuga nawe maica maku ta rĩu mĩaka ĩyo ũtigĩtie njũkĩ rĩ nona rĩu ũngĩgĩa mũtumia nĩ mũkũhota gũkorwo mwagĩa twana tũtandatũ kana tũnana rĩu mĩaka nĩ ĩthirĩte ũrĩa mĩaka ĩgathira atĩ ũkĩrĩ ona hinya ti ona hinya no ngwĩre mĩaka ĩrĩa ndigĩtie mĩaka mĩnini ĩrĩa ĩragwo ya mũndũ kũheo mbeca ici tũheagwo cia andũ aku nĩ ũtigĩtie hanini rĩu koguo we wĩ senior bachelor geta gĩthaka
Andå akågera barabara-ĩ gakena gĩthaka. No rĩu ndũgũgĩcokereria maũndũ mothe macoke magomano-inĩ ma njĩra nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩagĩra. Noguo. Rĩu irio ũrarĩa kũ? Irio nĩ ndĩaga ndĩrikĩkĩre mũkuo. Mũndũ akuaga na thikũ cigana? Mũndũ agĩkua-ĩ agĩkũrĩa thikũ cigana nĩgetha akue? Niĩ ndiũĩ. Ndũngĩakora. Ũngĩakora ndakuire tene. Ũrarugĩra kũ? Ũhoro wa kũruga ti kwamba kũmenya. No ndĩraruga no ndĩrarĩa. Bata nĩ ũmenye nĩ ndĩrarĩa. Tokorwo ndirarĩa-ĩ ona ndingĩrakĩaria. Ũguo ndĩrarĩa. Aca. Ndingĩraria. Na kũrĩa ũrakoma ndige gwĩciria. Ĩni. Tokorwo kũu ũrakoma nĩ kwa mũndũ ũcio ũranjĩra ũraikia maitho we. Aca. Yona ĩno ũkorwo nĩ wĩbangĩte ni. Rĩu-ĩ. Rĩu ũrĩa gwĩka mũndũ wa gũkwenda ona ũtarĩ kĩndũ. Mũndũ wa gũkwenda akwendaga ona ũtarĩ kĩndũ. Ona ũtarĩ kĩndũ. Ũkona mũndũ ũyũ nĩaranyenda. Tondũ mũndũ angĩkwenda nĩ ũndũ wa kĩrĩa wĩnakĩo nĩgĩthiraga agacoka agatoroka. Ũguo nawe wagĩũka wĩna ũgĩ waku wa mũthemba ũhetwo nĩ Ngai. Okay, thank you mũrori wakwa tũrathiĩ na mbere tũkũrikania nĩ atĩ ũũ nĩguo Promito mareka nĩgetha gũtigana nĩ makorwo magĩcenjia destiny cia andũ na njĩra nene mũno. Na tũrakũra doesn't matter where you are. Ona ĩkorwo wĩ Kajiado kana wĩ nja ya bũrũri nĩ wenda gwakĩrwo gũkũ kana wĩ itũra rĩrĩkũ, as long as you keep your connection with Promito nĩ megũgwakĩra nyũmba o ta ũrĩa mangĩhota gũkorwo magĩgwakĩra. Promito makwĩraga tarĩ kwa mũhiano ũguo tũrona nyũmba ĩno ya njũkĩ o ta ndakwĩra ĩrakwo na blocks cia mahiga iria ciakĩtwo ciĩtagwo interlocking blocks nĩcio ciakĩte nyũmba ĩno. This is a very simple house, na very affordable, na ũkũhota gwaka na hinya. Tarĩu ũraigua Man Njuki akiuga nyũmba ĩno approximately from 700, 500, 600, 700 kũringana na basics iria ũrenda nĩcio nyũmba ĩno ĩrakwo. Koguo atĩ within a very short period of time ũgakorwo wakĩtwo. Can you imagine such a house? Ĩno nyũmba ĩno ũrona kona wake kĩainĩ gĩaku gĩ taũni-rĩ na ũkorwo cost like 700 kana 800 kana kũringana na kĩrĩa ũrenda-rĩ. This is a very simple house, achievable, ume gwa gũkombora ũthiĩ gwaku. Na no tũkwenda kwarĩria andũ arĩa me kũndũ icagi-inĩ. No ũkorwo rĩngĩ ũtũraga ũcokanagĩria mbeca na wacokanĩria mbeca ndũrĩ wahota gũkorwo rĩngĩ ũgĩaka. That's what Promito are doing. Promito marakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna handũ ha gwaka, ithuĩ tũgũka tũgwake ũrĩhage oro kahora. Handũ ha gweterera maũndũ mathiĩ makĩongererekaga. This is your time to change your life. Nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩcenjia na maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo makĩagĩrĩra. Tũgũkĩte gũkũ-update nĩgetha ũmenye maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka na hihi ona ũkorwo ũkĩona the progress iria tũkoretwo tũgĩka nĩgetha wĩigue kana maica ma Njuki nĩ marĩkĩtie gũcenjia. No igua maũndũ make nĩ macenjetie na rĩu arĩthamba. Tũiga nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie haha? Ngwĩrire atĩ nĩ ndĩkomaga handũ hega. Mũgeni angĩũka-ĩ nĩekuona ha gũikarĩra. Sofa set-inĩ. Na ndaikagĩra sturu. Ũndũ wa gatatũ ndĩrarugĩra handũ hatheru. Na ndogo nĩ ĩrauma na igũrũ. Ĩgathiĩ ĩrorete na kũu rĩera igũrũ. Wa kana nĩ ndĩrethamba hingo ciothe. Na kũu bafu nĩ gũgwĩkĩrwo kĩoro. Bafu. Na nĩ gũgwĩkĩrwo kĩoro. Kũrĩa wĩyogera kuo. Ongera gũthiĩ kahinda no ũthiĩ oro kuo. Rĩu kaĩ tene ũrathiaga kahinda kũ? Kahinda-ĩ nĩ ndathiaga kĩrima-inĩ o ũguo-ĩ. Na ngauga no kũiganĩru. Haya. Rĩu atĩ ũrathiaga kĩrima-inĩ no kũiganĩru. Kĩndũ kĩrĩa njakĩirwo nĩ njakĩirwo nyũmba ĩyo tondũ nyũmba-ĩ thĩinĩ wa Mũrang'a ndindaigua mũndũ wanakĩrwo. Nyũmba thaka ũguo. Nyũmba ĩno rĩu Man Njuki kũringana na tũramĩona rĩ. Mũrori wakwa tũrona tũreka finishing kũrĩa nĩ hĩndĩ ndĩrona tairo irekĩrwo. Thitima nĩ hĩndĩ ciratambio tũthiĩ tũrekera icio na nyũmba ĩno ndĩrahakwo rangi. So we are approximating maybe by next week nĩ tũkahota gũka tũhingũrĩre Njuki nyũmba ĩno na tũhande over nyũmba ĩno nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo magĩkinya. Na kwĩna andũ manjĩraga angĩkorwo nĩ kwenda kũhe Njuki gĩtanda, angĩkorwo nĩ kwenda kũhe Njuki mũrĩngĩti, angĩkorwo nĩ kwenda kũmũhe kĩndũ, ikara ũkĩnjaragĩria nĩ Google wa Karanja nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ makinyanĩra. Na uko. Kawaragia Gĩthweri. No kũrĩa ndaria. Kawaragia Gĩthweri. Gĩthweri nĩ njaragia-ĩ. Ũguo kanini. Thank you CEO wa Promito nĩ arĩkia gũka. Na nĩoka haha. Karibu sana Jimmy. Asante sana. Tubara Njuki araiga atĩ rĩkĩo gĩtoga kĩrĩa kĩrenda itũra rĩrĩ. Atĩ ndauga? Atĩ we waiga atĩa rĩrĩa Jimmy ataima ho iga atĩa? Nĩ ndauga atĩrĩrĩ. Njamba ti ikere. Tũkorwo nĩ ikere nyũmba ĩrĩa gĩakĩte.
Wanyita. Jabatike. Wera tataru tondu CEO wa Promito ni okari. Wa mwene ni maundu mariku macenjetie thiini wa uturo waku tondu e haha. Nie ajirira nyumba. Nyumba nake nyumba thaka uguo. Nyumba hana thahabu. Nyumba hana ki? Thahabu. Thahabu jiwa ni kengaga. Riu Njuki araiga atiriri ati tondu ndona miaka yake tetigari ti mingi ri ati ona mugunda ni akuhe. No amuhe mugunda. Na ndi muhe tondu nake akehete mugunda. Mundu ni akiruna indo iria akite. Indo iria wacaria. Undire cio gwakagira nacio. Haya ungira mundu atia mundu ratirora ungimwira ati horo wa Promito. Promito ni ndiraigua atiriri. Tondu kuma nake mamenyanirira mweri umwe. Promito ni akaga nyumba yothe urenda. Muthemba wa nyumba iri urenda shape we no gucora nyumba iri urenda. Promito ni gugwakira. Ni gugwakira nyumba yo. Urehage kurigana na moiguithaniria. Jimito geithie uri mukeru muno. Nigwenda kumugeithia nyumba igatuko o yake. Ndehera muhuro wa riua. Kora to kwehera na ihenya. Gwego muru menyaga aria makwire umuthe kwi muru menyire. Ura muru menyire. Aria makwire umuthe. Ire itonga. Mari atheni. Kura muru menyire. Aca. Imatire mucari. Kura muru menyire. Oguo guti muru ngemenya. Mundu ni aragia rire muoyo. Akera gwate ngania aragia. Augaga. Jimito geithie Njuki ni kumugeithia muno eroreri aitu ni tukire kurora wira wa Man Njuki. Turambiriirie ta kiumia kana ciumia igiri thiru. Ndiakwirie wira uici tirikaraga muno. You know this is nirageri kumata citagwo interlocking blocks. Interlocking blocks. Na nikwenda gucokeria ngatho muno especially client aitu. Aria monete tuonete hari woniria aigana na mbica. Na riu twina ngwiciria ni hindi twina project ta 15 tuheto cia. Wow, that's beautiful. Andu makauga njakira ta kau ka mundu wa wira njakira ta kau kiaini giakwa njakira ta kau kanja na njira muthemba ucio. Nyambiririe na andu aria mauga tutimageithagia muno. Akuria Qatar, a Saudi Arabia. Na ndione nginya andu a Gulf. Akuria Gulf. Nikwenda kumugeithia umuthi maugire nturiganagirwo ati ni kumageithia. Nikwenda kumugeithia muno umuthi. Ni tukire kurora wira wa Njuki uri hana uria turambiriirie 2 weeks ago na Njuki ngeithia andu akuria Europe na ngeithia andu akuria America, Canada na Australia na France. He mundu igukwa France urokite gutugeithia kuria wabici ratwirire akoretwo akifuatira uhoro ucio ku na njoke ndehere Njuki ngeithi ciake hari njiritwo ndikae kumukinyiria. Imwe ni cia mutumia witagwo Mama Sean. Mama Sean ari kuria America Njuki anjirire ngugeithie muno noka Kenya ni arenda gucemania nawe. Ni ndirerio ni mundu witagwo Martha wa kuma kuria Germany nake ngugeithie. Ni ndirerio ni Martha ungi ucio wa UK anjirire ngugeithie. Ni ngumaririkana na ndirarikite karisti ka ngeithi ni undu ndo onake ri ni undu ndoka ndina atwira hena andu onete guku ne ndirajibiro onete buhiki wikite marayenda. Tondu ni hana ta mundu uciaritwo riki. Araiga ati list nene. Thĩinĩ wa gaitheri buroti cia gwitu. Ni maraigua undu ucio makarigwo uhoro ucio ni ati manjuri nyumba ni thiku nigetha moke maingire. Aca matamakira mundu wanakirwo. Matire mona. Aya thank you very Njuki. Wanakirwo. Tukwenda gucokia ngatho na kuri maranjiriria amwe makoretwo makiuga ta Mama Sean yanjirie ni gugutumira kanyamu. Kuri makoretwo makiuria marenda guikiriria support Njuki ni undu wa ukigura tondu nyumba ni turakirikiriria na ni kwa rangi na ni ukunjira ri ukwenda tukitumihingure kira kwa rangi next week. Ni kwa muno yuke imenyere kirikiriria. Heno tureka ndagika imwe tu. No ni ngwenda gucokia ngatho muno ni eroreri aitu othe na andu aria tunyitanagira nao na aria matuheta mawira turamarutira kundu matiganite thiini wa bururi wa Kenya. Customers aitu tugaga na riu mararia uhoro witu andu ni moi kwiregister ni atia kuhingura construction account ciringi 30,000 cia kuhingura construction account iria cia kwiregister miako yothe ni twayaga ya muthemba yothe miako ya interlocking blocks ni turutaga wira tawiru ni wira umuthe ndira tu discuss uhoro wa riri wa mukulima wa kawaida tondu ngira ginya ndura makwetwo megafu mariga atiribia turaiga
ati nyumba cia milioni 2 milioni 4 milioni 5 approximately like this one ino ge cost besa cigana gaka ni ka matano na mbeca matano matandatu na mbeca ri uri ungiendaga ko kahana oroguo na ndika ni kumone na garikirira ni tugoka kuhingura ni gunjira muthenya uria kwenda tuhingure nigetha ngarehera njuki shati ya promito ekire tuke tukahingure kiumia giki kingi giukure to riu ikire ndiku no rangi kurekererio ri unjirire ngioka kuhinguro gaka ni ka matano matandatu turi kuringana needs cia mundu ungienda tumenene nene hioro uguo ri taru ka bedroom igiri ka muthemba uyu ni 1.4 nyumba thaka nyumba ndikiriru ni 1.4 ka muthemba uyu 1.4 uko na nyumba ya 2 bedroom irikireire ina maundu mothe na that muthuri au twirie tumwakire kuria mali arora airitu haria ndiagegeire uguo ni ageni aria makwambiriria gucerera njuki etigarite oroguo riu haha ri so 1.4 ni ukuona ino ya interlocking blocks ndirakwiri ni turenda kuirigira andu 10,000 before July kana June tuko tuirigeirie andu ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria othe especially wiki ino matuhurire magitwira ni ndira kwamba kuirigirwo to ni maronire sense yo uria wagwetaga na uria twagwetaga guko na cirakiyo muno ni irayo iriga kinyamu gitu akore gikitwo ni mundu ungi tondu keirigo mukambiriria gutharia nao mwambe mugigathi igoti-ini anga murugamie miaka mwike atia na kuiriga ri ni ciringi 600 tugwikirire karuthingo kega tugwikirire gate tugwikirire kiuni gia 50 by 100 kiuni kia 50 by 100 nginya kihingo kiri o hau nginya kihingo kiri hau uguo ndakwirio na kubuni tugukurehera nigetha we no macabi tugakunengereria tucoke tugwakire ringi tagako atio nae woka gwaku kia-ini ri mwaka uri ndukwenda atio wothe oro hamwe aiko nduri na hinya ni undu wa kiuria kiuroria no twambiriria haha uguo twake wengi oroguo eventually ukoragwa kure kuihurite manyumba na wikaga oro kahora tondu uceivaga oro kahora tariu hari anake anduthi turakira umwe ni uria njuki oragia arona mbeca na ni ngugutwara tugathii na njuki nigetha one nyumba ya mwanake uria ririe arigirwo angikorwo gicukaniria mbeca cia muthemba ucio ati turamwakire nyumba ya 2 bedroom at 1.4 ino ya interlocking blocks na ni mwanake and you can see a very decent house ndakwiriria rihaga ciringi 2,000 o muthenya no nyumba thaka I mean ni nyumba ici nicio cirakunginyagia mabũrũri ma nanja in fact he mundu atura kuma Australia ni customer witu atwiraga ni kiregera tumanyende munjakire na interlocking blocks ni tona kuria nicio twaka nacio okay uguo ni mwako witikirikite across the world yete ni mwako atero wa guku ni mwako witikirikite across the world na ni ukuigana na ugatuika ati ni uguthondekwo nyumba ya muthemba uyu riu njuki ari na thitima ena thitima aiga ati twamuria ati arathi yake oro kuriga ndathi irima-ini oro katigwo iga ti urathi yako uraria horo uria jarite ni go jaritie arathi ya irima-ini ati irima-ini oro uguo hari uguo riu ni eu ena nginyagia kioro guku thiini ena bafu iku ena bafu araiga ari thambaga anytime hingo ciothe bata ni makorwo me mahiu niguo iga ndahutagia bahehu ndu wa limonia aka kuhege horo nona limonia limonia metigire ni ambatitie andu aingi muno umuthe na mataro na rera kahari ndakagere njira yake we agerire githaka tera kahari we githaka indi wegete githaka andu akugera bara nake kwire ndurite kahari tugata miaka tanie murogo ora mukwaria nake ora gikone 10 muri nduguka ni andu igana acidetwo ni uyu umwe takiara acidetwo ni umwe takiara ugiko we no umwe na ndie ngori na igana rimwe turi undu uyu ano ucidio ucio wina igana agikona mundu ahikitie ndire no ndugu mari no we kuri na andu ukeraga uingia nyumba kana ukaigua maoka ukorora njiri ni akubatara kwenja no nigetha one mundu ndakwiraga njiri akubatara kwenja njiri na thina mundu eigaga kurigana uria tombo wake uhana mundu eigaga kurigana tombo wa mundu uri uha riu tombo wake uhana uguo mundu eiga kurigana tombo wake tondu ugikorwo ai murwaru kiongo ona guthira uthie nurui ni uguthie nurui
Utarakemenya kurorathie. Utarakemenya ngurindo. Ukemurwa kiongo. Then Jimmy, turiga atiri uhoro wigi wakana interlocking blocks. I know this idea will sell. This idea ni ona ni ndamere ni idea njega muno. Hi mundu akienda hi ku join Promito nigetha muhote kumwambiriria gwaka nyumba teno muratwarithire nake atia. Turenda otuhurire thimo 0729506506 wana watuhurira thimo then immediately kuma hau uguo ni ukwaraniria na ithui thuothe ucoke ututware kia-ini giaku kwi register ni tukuregister gona online ona ni tugukuria details icio ciothe iria cietagwo cia kuhingura account iyo twitaga construction account ureci ngiri thate ucoke wona twathi twana mwaka uria we turenda gugwakira ri we urihe gicunji kia 30% ithuĩ ni tugukuhe 70% tuiguanire uria we uririhaga wehere gwa gukombora kana korwo kia giaku gitirari kundu ri we uke riu gundu ugukugia nyumba yaku riu ri tugite atiriri ambiririe na perimeter ora kundu kuhota nyumba yothe aka ici cia interlocking ya kundu kuhota icio ingi tondu ni mwaka ukiri na raithira kidogo aria nao tukuhota icio ingi ri twake icio ingi kana turuga ni atiriri ambiriria mwaka uyu tuike niguo rauga ni nguingira gwakwa na ndirabatara kwihariria kukunene tondu tukite kweheria mathira maria maingi andu makoragwo namo ndakurie nginyagia makuhaririria mwako ma mbeca maguthie gwetha nugu gwakira maguthie kwambiriria marwa manema maki na kia giaku no kireyo ukatuteithanirie turute wira ucio wothe and eventually tukugia solution. Thank you so much for coming. Ni twakena muno. Tuhingure nyumba eno ri next week Friday ukwenda tukiri no geturugire Kenya no turugira ohoro ukombora ohoro ukuhingura wewe mwaki wa nyumba to nyumba yake tu ni mundu wetagwo James Kagoni kana meta Promito no wakete nyumba eno no reto hi ohoro wa kuhingura toro mbeca ici ciothe ithe haha ni ciake no tu mete mbeca ciake tahoera njuki kanya gati kamwe na kuria murera wi hau uguo Promito ni marike kumwakira gikorwo wi hau uguo no uteithie tutigetie kwika tutigetie rangi tuhe giti itikira gutuhe kiki giti ni urabatara gitanda ni abatara miringiti kwena mathina maingi nona hari aja hau urona henda kioro kungihotekeka kioro wiki na kingi gia thiini ko horo ti horo akio gia thiini no ya thiini mundu agiguthia ya gwatuka hari urona ni henda kioro reke ngaragie horo wa ma mundu aria caruku hari ni habatara kioro gikwenjwo fitire gikwenjwo ni hakubatara babu ya nja ino ndugwithambira ya thiini aja eke twagerie eke twagire kwageria na hakubatara handu mundu angiandikira nguo ni akwaura mbura macio ni maundu mara undu uria ungi nyumba iri itangi ni kwenda itangi mbura yarike aura mai magatonya hau kuhingeria mai turera nyumba teyo nyumba iyo ni iri abatara TV Tena kabisa tari yake. Ora marona. Nyana mundu akijia ekanyona ngania. Ekatozi kwa namba cigarona. Ekazo kwa kina. Ndanire kwenda guo. Nyumba iyo ni abatara mai mahiu na maria mangi ndaigua maetwo ngatia. Maretagwo atia? Aya kaundu gaigura kanyamuko gagitwo atanga. Chawa. Namba mometa na iguru tabura. Na ndege ketoka kanyamuko u. No kiru ya kuhiu hai. No ri kuma mbeca cigana. Leo kenda ngiri igiri. Handu haya batara kindu ta kiu. Ibu ya kuingeria mai. Wanyita na batara. Riwe maundu mau meko wewe sawa. Na ite icio handu hangikaria giti. Sofa set. Kagikaria ta itonga. Ore atongire ndi. Toyo bale ya itonga na rigaikaria ta gito. Ta gitonga. Ni kwenda gathaburia. Ni kwenda indo cia gukiruga. Mundu wothe uri muono nginya akaria. Na ngiaga kuria ni akua. Thank you. Haya. Sio hondo iki. Aga tambe twarie. Leka tambe twarie. Ninaga nira muno. Thank you very much kwa tugacokia ngatho cia mwanya muno tugukite kwi Mr Njuki na tumusupport aikorwo utuhe gitanda utuhe indo icio ciothe atwira talk to me ngugi wa karanja 0710281552
icio ni cia kugura Jimmy no ngenda kwari na Promito toguo marakwira otugo CEO wa Promito aratwira itika kuhurira thimu kwatukira 0729 506 506 tukita gucokia ciuria andu makoretwo makiuga murakira andu me matauni-ini ona mundu wi gicagi handu na ringi itanya ryaku ni ukorwo giaka that's why Promito meha nigetha gutigira maundu mothe ni macenjia muture wa Njuki ni cenjetie na maundu mothe tuguthio tugikaga thank you so much Asante thank you very much thank you ria na Promito he ndukuriganirwo na mujohere nguriganirwo atiriri kundu kundu kana gitanda na ngondoro njega ngegarura gabega na macuka urenda igue wega ucio aya thank you ndari araiga mutumia tutigagioka nake muthenya ucio eni na maranyenda arorere tutire jekeretwo ni thuti ya thabu. Thank you so much. Asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya Njuki agithira mbere na gukenerera Ngai akurathime na gwikewega thina mbere na gusubscribe thina mbere na like thina mbere na comment Ngai akurathime. See you next time. God bless you. Thank you.